SMS cianyu. Ũyũ aroria atĩrĩrĩ, "Good morning, Kimuri. My wife is 5 months pregnant. It will be our first child. I'll be leaving for Australia for greener pastures on April. Is it safe?" Rĩu ngwĩciria atũthikĩrĩria arigwo atĩrĩrĩ, woi, niĩ rĩ ndagĩthiĩ gũthũkũma, mwana ti mũciare, thiĩ kana ndige naye? Congratulations nginya nĩ ũndũ wa ũkĩona opportunity ya gũthiĩ greener pastures. By the way, tũkĩaria ũhoro wa safety ya ciana rĩ, ti mwana wothe wĩna risk na safety ya ciana rĩ, torĩa ngugĩte hau kabere rĩ, mũciari ũmwe gũkorwo agĩthiĩ na araruta wĩra nja wa mũciĩ rĩ, ti ndĩkoragwo ĩ the same na aciari arĩa maseparate. Gũtigana. Na gũtigana na divorce. The only thing ĩkũ he ithe wa mwana ũcio nĩ atĩrĩrĩ, nĩ egũkorwo amissĩte out on the bond na attachment ndĩgũkorwo ho mwana wake agĩciarwo, akĩrerwo. Koguo mwana nĩ egũkorwo e absent. Luckily nĩ gũkĩrĩ na video, nĩ arĩgĩkaga video calls ĩ, but still it is not the same. But that does not necessarily kuga mwana wake ti safe na mwana wake atĩ egũkũra e dysfunctional. The only risk here is atĩ ũyũ nĩwe ũkũ miss out na kubond mwana wake, kuattach na gukorwo e present milestone-inĩ cia mwana wake. Yes, but especially mwana ũcio nyina angĩkorwo nĩ stable na nĩ consistent na nĩ nĩ nyina ũrahota kũrera mwana wega rĩ, that doesn't mean mwana ũcio nĩ egũkorwo na negative outcome, not necessarily. The only risk here is mwana ndegũkorwo ĩ ithe na ithe ndake ndagũkorwo. Matigũkorwo na bond. Matigũkorwo na bond. Ndenda kũnyitithania ciũria igĩrĩ haha, Pauline. Kĩa mbere gĩkũrĩtio, ũyũ akauga atĩrĩrĩ, mũthuri we atigire ciana 25 years ago, ndamatĩkagĩra care na hatirĩ ũndũ arĩ eka, nĩ mĩaka 25 mĩthiru. Akoria kana ciana ici no iclaim right ciao. Nake ũngĩ akauga, "Mike, I'm Peter. Huwa nakaa na my mom but huwa hatuelewani hata kidogo, but nikimuuliza about my father huwa hataki kuniambia. What can I do to know my father?" Twambie na kĩũria kĩu kĩa mbere. Ũcio ithe wa ciana acitigire mĩaka 25 25 mĩthiru, koguo ndĩra assume ciana icio they are already over 18, tondũ mĩaka 25 mwana ũcio nĩ agũkorwo e over 18 years old. Koguo kũringana na watho wa ciana, ũngĩ claim maintenance ya ciana kana ũhoro wa parental responsibility mwana e below 18 years. Mwana akinyia mĩaka 18, kũringana na watho ũcio nĩ mũndũ mũgima, nĩ adult. Kĩrĩa ciana ici ingĩ claim harĩ mũthuri ũcio rĩu nĩ succession. Rĩu no ci claim ũhoro wa igai wa indo cia baba wao during succession. Ĩĩ, hau ciĩna right ya gũclaim indo cia baba wao during succession. Well, unfortunately baba wao angĩehera, ciana nĩ ikoragwo na right cia gũclaim kĩndũ gĩothe kĩngĩkorwo, kĩndũ kĩothe kĩngĩkorwo gĩ property ya mũndũ ũcio. Cigũclaim rĩu ciĩ ta ciana wa mũndũ ũyũ. No in terms of parental responsibility, already ciana nĩ cikĩrĩtie mĩaka 18, unless mũndũ ũyũ na kwenda gwake no ende ta kũmarĩhĩra university kana kũmarĩhĩra advanced education. Ĩĩ. Haya, epita ũyũ ũrauga matiguanaga na nyina, na oria nyina ũhoro wa ithe, nyina akamũhũra cenga kidogo. Akauga hau hataki kuniambia. What can I do to know my father? Rĩu hau hena cenga, tondũ wa rĩrĩ, gũtuĩkaga mũtumia nĩwe ũĩ baba wa bwana ũyũ. Koguo ndiĩ kana gũkĩmũthiĩ kahora kana ethe mũndũ wĩ close na mamu wao, amũtũme arĩrie mamu wao, akĩhote kũmwĩra ũhoro wa baba wao na harĩa arĩ. Ĩĩ. Haya. No mwana angĩkinya age na nĩ arenda kũmenya baba wao ĩ, ngwĩciria no ũmwĩtĩkĩrie, no ningĩ nĩ gũkũringana situation ĩrĩa agĩire mwana ũyũ. Ĩĩ, tondũ rĩu maũndũ nĩ maingĩ, ndũngĩmenya ũrĩa gwathire na ndũngĩmenya kana yarĩ situation njega kana yarĩ situation njũru. Ndĩrenda kũnyitithania ici, no gĩkĩ ngwĩciria nĩ ũgũcoketie. Niliwachiwa watoto wasichana wawili na bibi yangu na akaenda Dubai na haongeagi na wao. Ũcio athire akiuga athi kwarabu na ndekwenda gũtinda akĩririkana wa ciana. No kĩo ũngĩ akauga atĩrĩrĩ, "Hi Jenga, I'm watching you from kutoka Nyeri. I'm tuned. Mimi Jenga, my dad has been marrying different wives. Every time he gets a wife, anatusahau. Our needs hatupewi. He takes all to the wife. We feel to the new wife. We feel left out. Nikiwa at 12 years, nikimwambia aninunulie kiatu, ananiambia mtu mkubwa si wa kununuliwa viatu na mzazi." Atä å ahikanagia akĩhikanagia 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 no aka neglect ciana ici na ngũgĩciria na maitũ ao, no ciana ici rĩu nĩ irakĩigua nĩ ndiganĩrie. Ũcio wathire Dubai rĩ, no nyende ambe adecide atĩrĩrĩ, does she ever intend kana agakira ageciria atĩ nĩ agacoka maica-inĩ ma ciana ciake atĩ ni one point in life, ũrĩa tuonaga mwana nĩ ahĩtũka, nĩ ahika, nĩ athoma, nĩ akĩ, mũciari akanjia gũcoka? Tondũ rĩrĩa agacoka, ciana cina right ya kũmũria na no ũrio kĩũria kĩu, "Watũraga kũ?" Na nĩ kĩũria kĩritũ. Why now? Wacoka nĩkĩ? Ũratũraga kũ? Mwanake ũcio wa Nyĩrĩ rĩ, number one, ciana, aciari, no nyende twĩre aciari atĩrĩrĩ, ona mũngĩkorwo mũhĩtanĩtie atĩa, mũhĩtanĩtie kana mũmenane, nĩ mwakinyire handũ ona mũtingĩenda kuonana ona kwaranĩria kana kĩ kana kĩ kana kĩ, number one, mũtikanoime ciana rights ciao. Mwana ũcio ena right ya kũgũrĩrwo iratũ, gũthomithio, medical na kũrerwo, basic rights. Na it doesn't matter kana mũthuri ũyũ rĩu nĩ arĩkia na mamu wao na ndakwenda kũmuona rĩngĩ, nĩ responsibility yake. Na wakiri Pauline no akwĩre atĩ ciana icio no itware ithe igoti-inĩ nĩ ũndũ wa kũ-demand maintenance ĩyo na kũrerwo na kũhe na kũproviderwo basic rights icio. Na haha niho, Mike, tukiaria ũhoro wa security ya ciana, rĩmwe ndĩyũragia atĩrĩrĩ, extended family makoragwo kũ? Ũngĩkorwo ciana ici nĩ cianyu na nĩ mwaciheire marĩtwa ma mũhĩrĩga wanyu na andũ anyu rĩ, na nĩ mũrona ũrĩa your brother areka rĩ, kana we wĩ cũcũ na guka nĩ ũrona ũrĩa mũrũguo areka rĩ, ciana ici ciatigire gũtuĩka cia family ĩyo atĩa, atĩ ona extended family matingĩũka kũ protect ciana icio na nĩ marona cigĩka atĩa, cikĩhereka? Niĩ no njĩre mwana ũcio atĩrĩrĩ, na very sad gũkinya position ĩyo rĩ, no njĩre mwana ũcio atĩrĩrĩ, mena right ya gũthiĩ gwa children's office na kũ lodge a claim and a report and an appeal, nigetha gũkinya handũ atĩrĩrĩ, ithe rĩu no agĩkompelwo nĩ igoti kũ provide ciana ciake. Na gũtanakinya hau, andũ a family ĩyo arĩ othe ciana icio ciĩtaga mama na tata rĩ, both sides of the family rĩ, no nyende mwĩyũrie atĩrĩrĩ, mũra protect ciana icio atĩa? How are you ensuring that those children are safe? Yes. Kĩũria gĩkĩ nĩ ngũ-intendete tũgerere gacĩra gaka, tondũ ciana ici, tũkinyĩte handũ tũranjia kuonia ciana citũ maũndũ ma magegania mũno. Ciana ikonio mũthuri na mũthuri no maikaranie, mũtumia na mũtumia no maikaranie, ũndũ wa ũhoro wa hũra ũmwe. No haha nĩ ngwenda tũranie atĩrĩrĩ, ũyũ arauga atĩrĩrĩ, "Hi, tuliachana na bwanangu baada ya kugundua he's gay. Akaenda kwa FIDA, anadai mtoto nafaa kumpea. Ananitisha kuniua nisipompea mtoto. Nisaidie tafadhali, ni Wagoi kuma Githurai 44. Mtoto ni wa kijana, kana kahĩ, ithe nĩ gay, rĩu nĩ matigana na nĩ arenda anengerwo custody ya mwana ũyũ. Nĩ ha tũrĩkinya o gĩcokagia kĩũria gĩkĩ, tũgitĩre ciana citũ kumanagia na maũndũ marĩa marona one television-inĩ, maũndũ marĩa marathoma? Nĩ ndĩronire mabuku rĩu manjĩtie kwandĩkwo gũkũ ma CBC, maronania mũthuri na mũthuri na kana mũtumia na mũtumia na kana, some very maũndũ mamwe tũrona Mwathani tangĩũka rũciũ atũcire no biriti rĩu ĩ haha atĩa, mũtumia ũyũ nĩ agĩrĩirwo nĩ kũneana custody ya mwana ũyũ? Wa mbere na nyambe njuge, watho witũ wa Kenya harĩa tũrĩ, kĩrĩa kĩ within the Children's Act nĩ ũhoro wa transgender, no ũhoro wa lesbianism na gayism Ũcio tũti-recognize watho witũ wa Kenya. Na kũringana na watho wa Kenya, kĩhiko, marriage, nĩ between a man and a woman. Definition ya kĩhiko nĩ a voluntary union between a man and a woman. Watho-inĩ tũti-recognize kĩhiko kĩa a man and a man kana a woman and a woman. Njuge hoka ũhoro wa custody ya ciana, maũndũ ta macio nĩmo magĩrĩirwo marĩizwo igoti-inĩ, tondũ nĩkĩ ũrarega kũneana mwana ũyũ harĩ mũndũ ũyũ? Tondũ nĩ ũrona mwana ũyũ, welfare ya mwana ũyũ ndĩgũkorwo ĩ protected, kana wĩna he kĩndũ ũretigĩra kĩngĩ happenĩra mwana ũyũ. Na rĩu ũndũ ta ũcio nĩ ground ya kwĩra igoti we he ũrĩa ũretigĩra, wĩna fears ciaku ũhoro wa mwana ũyũ nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩna na kĩna. Toguo rĩu akiuga, na nĩ ũhoro wĩna kĩeha mũno, tondũ maũndũ macio na twaga kũmaria nĩ marathiĩ na mbere mũno, na nginya ona kũrĩa ciana ici ciratuĩka, ĩtagwo atĩa, like initiated, kũrĩa cira absorb maũndũ maya, ona kũu macukuru-inĩ nĩ marathiĩ na makarani maũndũ macio na magatuĩka recruited. Koguo nĩ gũkwenda kũrorwo mũno ona macukuru-inĩ maya, na mũno mũno macukuru ma boarding nĩ gũkwenda kũrorwo mũno ũhoro ũyũ, tondũ andũ aingĩ kĩrĩa mekaga mangĩona mwana wao ena thĩna ta ũcio nĩ kũhitha mahithaga na magetua, yani nona kĩndũ ũrageria kũhithĩra, yani wona haha hena gĩko kana maĩ kana irima, no nĩ gũkunĩka wakunĩka, wariganĩrwo atĩrĩrĩ, gũtirĩ ũndũ wateithia, tondũ irima rĩu rĩrĩo Rĩrĩ rĩrĩ oho na mũndũ no arĩingĩra irima-inĩ rĩu. Koguo nĩ wega ngwĩciria ona mawatho-inĩ tũrore ũhoro ũyũ wa gayism na lesbianism nginya macukuru-inĩ kũrĩ ciana, tondũ kũu nĩkuo maratuĩka recruited na njĩra nene mũno, na arĩa marega ũkona magekwo kĩndũ gĩtagwo bullying, tondũ nĩ mararega ũhoro ũyũ. Rĩu mwana agakorwo ena heho mũno, na maybe mwana ũcio ageria gũthiĩ kwĩra mwarimũ kana kwĩra mũciari, mũciari nake ndaramũhe kĩ opportunity ĩyo ya kũmũthikĩrĩria amenye thĩna ũyũ wĩna mwana ũrĩkũ. He handũ hakinya nginya mwana akaiga, "Niĩ ndigũthiĩ kũndũ fulani," kana, "Niĩ ndigũcoka cukuru ĩyo, niĩ ĩka ũrĩa ũkwenda gwĩka no ndigũcoka." No we wĩ ta mũciari ũkera mwana ũyũ, "Aca, no mũhaka ũthiĩ," no ndũrenda kũmenya atĩrĩrĩ, mwana ũyũ nĩkĩ gĩatũma atue itua ta rĩu, nĩguo tũmenye rĩrĩ thĩna wĩ haha na ũrĩa thĩna ũyũ tũkũkuona kĩ kĩhonia kĩa thĩna ũyũ, tondũ ũyũ nĩ ũhoro ũrathiĩ na mbere na tũtingĩhitha atĩ tuge atĩ gũtirathiĩ na mbere. Wĩkuo. Ũguo wĩkuo, ũma nĩ atĩ wĩkuo, na no mũhaka tũmenye ithuĩ twĩ ta aciari, ithuĩ twĩ ta arimũ a cukuru, ithuĩ twĩ ta head teacher a cukuru na principal a cukuru, nĩ atĩa tũgwĩka, na nyingĩ watho ĩ nĩ atĩa tũgwĩka tũgitĩre ciana citũ na ũhoro ũyũ, tondũ nĩ ũhoro wĩkuo. We wĩ binda kesi ĩno ĩ binda nĩguo arauga ameenda binda, anasema anataka anengerwo mwana. Wĩta wakiri, gaka nĩ kana ga kahĩ, mũthuri ũrĩa nake no ahũra ũmwe. How do you deal with this? Ũrĩa njũĩ watwara cira binda ĩ, ũngĩtwara ũhoro ũguo ũrenda ũteithio kũrĩa binda ĩ, wa mbere nĩ njũĩ nĩ ma encourageaga mediation, yani gwĩta aciari erĩ mahote mone kana nĩ makũhota kũiguana. No njugaga kwĩ maũndũ ũtangĩhota kũmediate. Wa mbere, ndũngĩ mediate domestic abuse and violence. Mũndũ nĩ kũhũrwo arahũrwo, ningĩ nĩ arathreatenwo nginya kũragwo, hau hau hatirĩ ũhoro wa kũmediate. Ĩno nĩ risk ya maica ma mũndũ, maica ma mũndũ me at risk, na no mũikare ũguo waikarakara ũkona nyingĩ gĩcanjama gĩathiĩ na mbere. Koguo ĩyo ndwagĩrĩirwo kũmediate. Wa kerĩ, angĩkorwo mwana ũcio e in danger, ũcio ti ũhoro wa kũmediate. Angĩkorwo nĩ handũ araabuswo, kana nĩ handũ welfare ya mwana ũyũ, kana nĩ handũ mwana ũyũ ndagũkorwo e protected, hau ti handũ ha kũmediate. Hau nĩ handũ ha kũrũgama na kĩhoto kĩa mwana, ti kĩhoto kĩa mũciari. Kĩa mwana. Kĩhoto kĩa mwana nĩkĩo kĩagĩrĩirwo kĩrũgame, kĩhoto kĩa mwana ũyũ. Okay. Ĩĩ. Nĩ kũrĩkia tũrarĩkia, ciũria nĩ nyingĩ, nĩ tũkũgeria tuone kana next week no tũthiĩ na mbere na ndereti ĩno, na mũno makĩria twanjie kũrora rĩu institutions iria twĩ nacio. One, thukuru; wa kerĩ, kanitha; wa gatatũ, ithuĩ tũrĩ atarĩ Society. andũ kĩũmbe, society. Nĩguo. Twagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa kũrera mwana ũyũ? Nĩ kũrĩ andũ maroria, ta rĩu amwe mena rights nyingĩ mũno meyumĩrĩtie makauga ĩhĩ, nĩ njagĩrĩirwo nĩ gũtwara, nĩ ndagĩrĩire nĩ gũtwarwo kanitha-inĩ na ndwarĩ wendi wakwa, nĩ ndagĩrĩire nĩ gũtwarwo mũthigiti na ndwarĩ wendi wakwa. Ũkaigua andũ meyũkĩrĩtie makoria ciũria nyina manu mũno thĩinĩ wa society ĩno. SMS nĩ nyingĩ, twĩna SMS 422 iria tũtangĩhota gũcithoma ciothe ũmũthĩ. Ũyũ akauga, "Mike, my sister was married but her marriage was rocky. They had a baby girl aged 3 years. She got a chance to go to the US, but she left her child with her sister-in-law." Ngwĩciria sister ya mũthuri we rĩu. Left her child with her sister-in-law, who took a very good care of her and a duration of 8 years. Then her husband demanded the baby from the sister. And he married another woman with a child. So the woman started taking care of both kids, but the woman changed, started frustrating so much the husband's kid. The girl is now in class 7. One day, the woman went to the girl's school bag and found a note written, 'I wish I'm back to my aunt where I was.' The husband shared with a friend, very confused, because the woman is not hiding how she hates the girl." Kana gaka no, mwana kandĩka note ekire bagi-inĩ yake Marĩa atĩ, "I wish no njoke gwa tata." And you Tukĩrĩkia, see, ma'am. and you see mwana ũcio rĩ, tatawe was a symbol of safety na security, na mwana ũcio arĩ comfortable, na ona family ona ĩngĩcoka, na mwana ũcio arĩ comfortable, na ona family ona ĩngĩcoka igoti-inĩ rĩ, tatawe ũcio no aheo custody ya Guardianship. mwana ũcio, tondũ mwana ũcio wĩ class 7 rĩ, age ya kũmake igoti rĩtaga ascertainable wishes of the child, wendo wa mwana nĩ ũrĩkũ. So the best thing mũthuri ũcio angĩka rĩ, nĩ acokie mwana ũcio kwĩ anti yake aikarage nake. Mũthuri acarie ũrĩa arĩonaga access ya mwana ũcio, visitation, onokorwo nĩ weekend, akoya mwana magathiĩ handũ magatinda na mwana, but in the best interest of the child nĩ safety na comfort ya mwana ũcio. Na ũngĩkorwo mwana ũcio arĩ comfortable gwa tata wao, torĩa na no gũkorwo kwĩna cũcũ, mwana araigua e comfortable ne safe ne secure we gwa cũcũ wao ona gũkĩrĩ kwa mamu wao. Tũroraga atĩrĩrĩ, what is in the best interest of the child. Yes. Ũkiuga kwa heri, na nĩ njũĩ nĩ njũĩ wiki ĩno nĩ tũgũcemania o haha thĩinĩ wa kĩmũri. Ngiuga kwa heri nĩ kwĩra andũ atĩrĩrĩ, ciana, children, eke njuge na Gĩthũngũ, nĩtũgũtaũra na Gĩkũyũ. Children are like wet cement. Whatever touches them leaves a permanent imprint. Tuga atĩa? Nĩ atĩ ciana nĩ ta thimiti. Yes. Yeah? Ĩ thimiti mũigũ wahutia ũtigaga irore ciaku hau throughout na itikauma. Haya, rĩu ithuĩ, we wĩ mũciari, wĩ mũndũ wa society, mũndũ wothe ũra interact na mwana, ũmenyage mwana ũcio, imprint iria ũgũtiga maica-inĩ ma mwana ũcio, mwana ũcio egũtũra nacio for the rest of their lives. Niĩ nĩ imprint ĩrĩkũ harĩ ciana iria ndĩra interact nacio, ndĩ cũcũ wao, ndĩ tata wao, wĩ mamu wao, wĩ neighbor? Nĩ imprint, nĩ irore irĩkũ watiga ciana-inĩ icio? Tondũ irore icio na scars icio, ciana icio cigũtũra nacio. Na njuge the adult society ĩno, andũ ithuĩ rĩu, andũ aya agima tũrĩ, the adults we are, nĩ reflection ya ũnyinyi witũ. Koguo ciana ici tũrona nĩ ciana ũmũthĩ, maũndũ marĩa mothe iragerera, tũtikariganĩrwo nĩo generation ya rũciũ, nĩo adult a rũciũ. Koguo andũ ũrĩa tũrenda bũrũri witũ wĩikare hau thutha-inĩ rĩ, tũririkane atĩ nĩ ciana ici twĩ nacio ũmũthĩ, nĩo nĩ megũkũra na nĩo makagimara na magakorwo me reflection ya ũnyinyi wao ithuĩ tũikaranĩtie nao. Yes. Asante sana. Tukĩrĩkia, Pauline, rũcinĩ rũrũ. Tukĩrĩkia njuge atĩrĩrĩ, wa mbere, family nĩyo ĩkoragwo ĩ basic unit. Ya society. Na njuge atĩ mũndũ wothe ena responsibility harĩ o mwana. We wĩ ta mũciari wĩna responsibility ya kũrora mwana waku na kũ make sure harĩa mwana waku arĩ ena, e protected. We wĩ ta relative wa mwana ũyũ ũrĩ ona responsibility. We wĩ kanitha-inĩ kana we wĩ any institution kana we wĩ cukuru, o harĩa hothe mũndũ arĩ, wĩna responsibility. Nĩ andũ rĩmwe maigaga atĩrĩ, "Ah, ti mwana wakwa, koguo niĩ ndirĩ na shugu na shughuli." Ũkariganĩrwo atĩrĩrĩ, onawe ũrĩ ona mwana, ũrĩ ona niece handũ, ũrĩ ona nephew handũ, ũrĩ ona relative handũ wĩ mwana. Koguo ndũgethambe moko. Nĩ society twakinyire handũ tukaiga atĩrĩrĩ, aca, tondũ ti mwana wakwa kana matingoniĩ, niĩ ndigo niĩ ndikũrora. Wona handũ hena mwana ũra abuse, tiga gũkira. Wona handũ hena mwana ũra mistreatwo, tiga gũkira, makaba warie. Ndũkaige atĩ aca, ti mwana wakwa kana ndimuũĩ, koguo hatirĩ noho nohoro. Ningĩra o mũndũ wothe harĩa arĩ, ũngĩona he ũndũ ũtarathiĩ mwega na mwana ũcio, kaba warie. Thiĩ wĩre cibũ, thiĩ wĩre neighbors, thiĩ wĩre borithi, thiĩ okorwo nĩ cukuru, aria, nĩguo kĩhonia kĩa mwana ũcio kana ũteithio wa mwana ũcio wonekane. Ũguo nĩguo ingĩenda kwĩra andũ. Na njuge ndũkacimĩrĩ mwana. Nĩ thiaga bara ngona twana tũnini, ngeyũria, "Ai, na twana tũtũ tũnini ũũ twathiĩ nakũ? Nĩ tũramenya kũrĩa tũrathiĩ?" Nĩwona ndũngiuga atĩ, "Ah, ciana ici ndiciũĩ, o kũrĩa irathiĩ no wega." Nĩ wega ũgakorwo na rĩrĩ na concern ũyũ as a, the basic human standards nĩ wendo. Ũgakorwo na wendo ũcio wa kwenda gũteithia mwana ũcio wakorana nake na thĩna ĩ kana haha wona mwana ũyũ, okorwo mũikaraga nake neighbor ĩmwe, mwĩ plot ĩmwe kana area ĩmwe, nĩ ũrona mwana ũyũ nĩ aramistreatwo kana nĩ ũrona he kandũ hataraingĩra na ndũgakire, kaba warie. Na nĩ thengiũ mũno mwĩroreri, na nĩ niĩ wakiri wanyu Pauline Mwaniki. Pauline, ngatho nyingĩ mũno mũno. Mũndũ ũngĩenda gũkuona egũkuona kũ? Kana no heana namba mwaka ũyũ kana tokorwo New Year resolution hatirĩ kũheana namba? Aca, namba no ndĩraheana. Namba yakwa nĩ 0724 531 610. Nĩyo 0724 531 610. Asante. No Asante. wandĩke message kana ũtũme WhatsApp. Message na WhatsApp, ona ndaikarakara no ngũgũcokeria. Nĩ gũcokia. Asanti sana. Na mangi ndiũĩ naye kana mwaka ũyũ tũrauga kaba kũigĩra maũndũ mothe metha-inĩ, nĩkĩo twĩna metha ĩno ĩhana ũũ. Nĩ ũraheana kana namba yaku? Ndĩngũmahe namba. No please ũmaririkanie matigakĩhũre ũtukũ, imwe mic cihũragwo thaa 7 cia ũtukũ. 0716 875 896. 0716 875 896. Tũma message kana WhatsApp no hũre thimũ mathaa ma mũthenya. Next week nĩ tũkarĩrĩria kana no nĩ mauga maũndũ maya ciana iragerera gwa kahinda gaka nĩmo matũmaga ciana ici ona ũkũrũ-inĩ wao ũkona maũndũ mangĩ mahana. Na kwa kahinda gaka ũndũ ũrĩa tũrona mũnene mũno nĩ ũhoro wa hũra ũmwe, lesbianism na gayism. Kwa gũkorwo ciana ici cianjĩrĩirio inyinyi, ĩgũtiganĩrio ciana ici ikaingĩrio maũndũ-inĩ maya inyinyi, rĩu nĩ kuona tũrona nĩ kũgetha tũragetha maũndũ marĩa aciari aya matiganĩirie ciana ici. Wakauga, "Halo, mimi wazazi wangu walitengana kitambo na nikapelekwa kwa shosho yangu, mama ya baba yangu. Walinilea lakini nilikuwa na feel I'm not good. Nikachukuliwa na mamangu and life changed, mateso and a lot of things, sexual abuse kutoka kwa baba wa pili, and mamangu akaanza kunichukia akinitreat vibaya sana until today. Sijaijua kuwa kuishi na watu. I'm always crying, kujiona sifai, kujireject. Niko na mtoi mmoja na babake tunakosana kosana, na hate na hate na kuanga nayo kwa mtoi wangu ni mbaya sana. Sometimes my life nimeishi kujichukia." Uge nake akauga, "Hai Njenga, my sistangu alipata mimba na mwalimu wake na ako na wife. Ni vizuri huyo mzee alea mtoto wake? Ici nĩcio ciũria iria twakorwo tũgĩcokia. Mimi nimekuwa nikiishi na stepfather na mam, na stepfather ameishi kunionyesha mwili yake." Maya nĩmo maũndũ marĩa ciana iragerera. Maya nĩmo maũndũ marĩa ciana iragerera. Nĩ tũgakorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ maya na effect ya maũndũ marĩa ciana ici iragerera gwa kahinda gaka. Ĩgũkorwo tũgũkorwo na generation ĩhana atĩa ya mababa na mamami angĩ a kahinda kau, kumanagia na maũndũ marĩa maragerera. Tũngiugaga maũndũ maya kuma kũndũ kũngĩ tiga thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ, tũmĩtaga Kĩmũrĩ University. Nĩ ngatho nyingĩ mũno mũno nĩ gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Inyuĩ inyuothe mwakorwo mũgĩtwandĩkĩra SMS cianyu nĩ 400 rĩu ma kĩndũ 50, tũtingĩhota gũcithoma ciothe, no wiki ĩno ĩngĩ ĩgũka nĩ tũgathiĩ na mbere na ndereti ĩno, tũkorwo tũkĩũrania ciũria itiganĩte. Ngatho nyingĩ mũno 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 mũno. Mũtindie thayũ, mũngĩrorema gũkumia nake Jehova Ngai amũrathime. Kumanagia na haha ndĩmũtware mwena ũrĩa ũngĩ wa studio, kũrĩa mũthuri ndoĩ tene etagwo mũndũ particular, tayari mũno twara. Karibu sana, Ken. Asante sana. Na nĩ mumua na ndereti njega mũno mũno ĩgiĩ ũreri wa ciana. Asante. Na ngũririkana mũini wa nyĩmbo cia kũgocwo gwĩtwo Samido he rwĩmbo inĩte akoga no akĩgocaga kĩrabu. Rũragia tũhĩ twitũ twĩ kũrĩa mũndũ ararera kahĩ akamenyaga ũrarera mũthuri wa mũndũ, menya ithe wa ciana. Koguo boy child nĩ ekwenda arorwo na njĩra nene mũno ota tũkĩaga kũriganĩrwo nĩ ciana iria ingĩ, na tũmarore na ritho. Auga nĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca. Kĩrabu. Oho, agocaga kĩrabu. Na nĩ ngatho njega mũgĩtindie Thayũ thayũ. mũingĩ. Ndereti njega. Na tukirika thĩinĩ wa mũtambũrũko witũ wa mũthenya wa mũthĩ, niĩ njĩtagwo Ken wa Kũraya. Na nĩ atĩ ciana iria itarĩ aciari na irahĩtũkĩte wega, no ĩndĩ ikaga ũhoti wa kũingĩra form 1 nĩ ihũrĩtwo njeki na ceki cia basarĩ nĩ thirikari ya kaunti ya Murang'a. Igongona rĩrĩ rĩtabanĩtio wabici-inĩ cia kaunti, na rĩu tũnyitanĩre na mwandĩki witũ mwena ũcio Victor Kinuthia atũmenyithie ũrĩa gũikarĩte. Victor. Cia basarĩ iria ngwenda tũnyitanĩre na minister wa gĩthomo atwĩre nĩ mbeca cigana maraheana na o mũrutwo ekũheo mbeca cigana. Wambĩrĩrie na rĩtwa rĩaku. Okay, nĩ wega Victor, rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Faith Wairimu wa Njoroge, nĩ niĩ nũgamĩrĩire gĩthomo kĩa Murang'a County. Njuge atĩ ũmũthĩ nĩ tũrahe ciana basarĩ, ciana iria itarĩ aciari erĩ na ciana iria ciĩ mũciari ũmwe, no mũndũ tũkũmũhe 10,000, ceki ya 10,000 ĩrĩa ĩkũmũteithĩrĩria gũthiĩ thukuru nayo. Njuge tũkũhe ciana 145. Thank you. Nĩ kĩgĩna kĩ? Na kĩu nĩ 1.45 million. Yeah. Thengiũ mũno. Twarie na abitha ũrĩa ũrũgamĩrĩire gĩthomo, wambĩrĩrie na rĩtwa rĩaku. Nĩ njũĩ mũrarĩ na tabarĩra ĩngĩ, nĩ ciana cigana mũteithĩtie kaunti ya Murang'a? Thengiũ mũno Victor, ha marĩtwa makwa njĩtagwo Catherine Wambui wa Mwaũra, na niĩ director wa gĩthomo. Mũbango ũyũ wa gũteithia ciana nĩ ũkoretwo wĩ mũbango mwandandũku, tondũ nĩ tũkoretwo tũgĩteithia ciana iria tũrakoretwo tũgĩthiĩ na mbere nacio cia Nyota Zetu, arĩ ciana 3777. Nĩ tũcokete tũgateithia ciana iria ciothe irekĩte wega thĩinĩ wa primary school citũ, iria ciothe ciarĩ namba 1, 2 na 3, hakuhĩ ciana 1800, nao nĩ tũramaheire o mwana ciringi 15,000 nĩgetha kũmahotithia kũingĩra cukuru iria metĩtwo kana iria merirĩirie gũkorwo magĩthiĩ na mbere. Thutha ũcio nĩ tũkoretwo na tabarĩra ĩngĩ ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere thĩinĩ wa matũra maitũ, nĩmo wards, kũrĩa ambunge aitũ a county assembly mathurĩte ciana iria marahota gũteithia, na nĩ tũgũkorwo na ciana o hakuhĩ 20,000 iria igũkorwo igĩteithĩka na mũbango ũcio ũrathiĩ na mbere thĩinĩ wa matũra-inĩ maitũ. Thank you. Thank you mũno. Na nĩ njũĩ kwĩna ciana itarĩ irathiĩ thukuru gũkinyagia rĩu. MCA wa ward ya township, wambĩrĩrie na rĩtwa rĩaku, rĩtana kũrĩ andũ a wendi mwega na kũu matũra-inĩ. Nĩ wega mũno Victor Kinuthia na mwĩroreri wothe wa Inooro harĩa hothe ũrĩ. Marĩtwa nĩ Charles Macigo Karina, na nĩ niĩ MCA wa taũni itũ ya Murang'a, na thĩinĩ wa mbunge itũ ya Murang'a nĩ niĩ chairman wa Budget and Appropriation Committee. Niĩ no njuge mbere nyambe njokerie gavana ngatho mũno nĩ ũndũ wa rĩciria rĩrĩ, na nĩ wega aciari mamenye atĩ ũhoro wa gĩthomo kĩa mũthingi ĩyo nĩ function ya the national government, no nĩ ũndũ wa wendi wega na kũmenya atĩ Gĩthomo nĩkĩo mũthingi ũrĩa tũngĩrĩmĩra ciana citũ. Gavana witũ nĩ ekĩrĩire mũno ũhoro wa gĩthomo, na nĩkĩo ũguo mwatarĩrio haha nĩ ahegeretie ona ĩtarĩ function itũ, aka make sure atĩ andũ othe nĩ tũkũgeria ma make sure atĩ mwana wothe wahĩtũka nĩ twamũteithĩrĩria ahota gũthiĩ thukuru. Nĩ ngũria andũ othe a wendi mwega, mũndũ wothe ũngĩrutĩra, nĩ wega atĩ kũmenya atĩ ũngĩthomithia mwana ũmwe nĩ waruta thĩna mũnene mũno mũciĩ. Ũguo no njũrie mũndũ harĩa arĩ, andũ a wendi mwega, nĩ tũrakena mũno nĩ ũndũ wa bengi citũ ũrĩa inyitanĩire na ithuĩ na andũ angĩ aingĩ, na arĩa mateyumĩrĩtie nĩ tũkũria meyumĩrie nĩguo mateithĩrĩrie ciana. Na niĩ njuge atĩ budget ĩrĩa tũrahĩtũkirie last time nĩ ndĩrarĩ na ũhoro ũyũ, no rĩu rĩrĩa tũrareheirwo supplementary budget nĩ our governor, nĩ tũrekĩrire tũbea tũnini nĩguo ciana citũ cihote gũciteithia. No nĩ tũrama promise atĩ mbeca icio maronire, tondũ at each and every ward nĩ tũrahotire kũneana at least ciana 500, o mũndũ 2,000 2,000, iria mbeca icio nĩ igũteithĩrĩria aciari handũ hanene mũno, tondũ nĩ tũrafocusire mũno ũhoro wa day school. Na thĩinĩ wa thukuru wa day school ũheanĩte ciringi 2,000, mũciari ũcio nĩ ũmũteithĩtie. Na nĩ tũrama promise tũgĩkĩra budget ya mwaka ũyũ ũngĩ ũyũ tũrorete, aciari nĩ tũrama promise atĩ nĩ tũgwĩkĩra mbeca nyingĩ nĩguo tũ make sure atĩ ciana citũ thĩinĩ wa Murang'a County nĩ ciathoma. Yeah. Thengiũ mũno. Njĩtĩkĩria tũrĩkĩrĩrie na aciari aigana arĩa mokĩte kuoya ceki ici. Wambĩrĩrie na rĩtwa rĩaku. Hihi mwana ũrĩa ũkĩte kũgĩrĩra ceki aranyitire kĩ na etĩtwo kũ? Thank you, Victor Kinuthia. Njĩtagwo Joyfrey Kimani wa Kariuki kuma Mũrarandia. Kamwana karĩa njũkĩte ndĩ ta guardian karetĩtwo Kĩagũthũ Boys na kararĩ na marks 321, na nĩ ngũcokeria gavana witũ ngatho nĩ tondũ nĩ athiĩte na mbere na gũtũnyitĩrĩra, na no tũkĩhoya na toguo Honorable Machigo iga tũkĩgĩe na andũ angĩ aingĩ mekumĩra nĩgetha mahote kũnyitĩrĩra ciana citũ. Thank you. Thengiũ mũno. Tũrĩkĩrĩrie na mũtumia, rĩtwa rĩaku? Njĩtagwo Saweria Muthoni na njũkĩte gũkũ nĩ ũndũ wa kamwana gakwa getagwo Wafula Francis Gĩtaũ, na karathomaga Icagaki Primary School na karetĩtwo Gĩtitũ Boys, na nĩ ndĩragĩte wĩki oro na ũmwe, no nĩ ndĩracokeria gavana witũ ngatho Kang'ata nĩ ũndũ wa gwĩciria ciana icio citũ, nĩ tondũ ndirarĩ na wĩki ona ũrĩkũ ona ũrĩkũ. Ĩĩ, nĩ wega. Mũno. Ũguo nĩguo maũndũ maikaire, na ceki ici igũkorwo ikĩheanwo nĩ gavana Irũngũ Kang'ata, ũrĩa ũgũkorwo agĩkinyia igongona-inĩ rĩrĩ ndagĩka o nini kuma ndagĩka ĩno. Na handũ-inĩ ha mũhũri mbica witũ Dennis Kabirũ, kuma wabici-inĩ cia kaunti kaunti-inĩ ĩno ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia, ngũcokeria mwaro. Nĩ thabarĩ ya kumagaria ũrĩa warĩ minista wa gĩthomo Professor George Magoha ĩrambĩrĩrio ũmũthĩ, tirihwo na mathiko ũmũthĩ wa Jumamothi. Ũmũthĩ mwĩrĩ wa mũtigairĩ ũkũrutwo mocarĩari, ũtwarwo kwa kũndũ gũtiganĩte gũkũ mũciĩ wa Nairobi, ũcoke ũrario gwake mũciĩ wa Lavington. Mitha ya mathiko nĩ mũthenya wa rũciũ kanitha-inĩ wa Consolata Shrine. Ndio hao wanakuja mengi gani? Nĩ tũgũkorwo tũgĩkũmenyithia mangĩ maingĩ megiĩ igongona rĩu rĩa kumagaria ũrĩa warĩ minista wa gĩthomo George Magoha, na ona mangĩ maingĩ marĩa tũgũkorwo tũkũmathĩire mũtambũrũko-inĩ witũ wa thaa 7. Ndũkehere mĩtambo-inĩ ya Inooro TV. Arĩa me gĩthũkũmo-inĩ mũrothũkũma cia kũigana mũthenya wa ũmũthĩ. Njĩtagwo Ken wa Craya.